hii weekend by the way, sioni kama nitapatikana kwa church. Aya, kwa nini? Unajua ndio tuna present ile song yetu mpya, ile song mpya tumekuwa tukifanya practice. Madhia ski poa. Na bro ameniambia lazima tumuone hii weekend. Pole. Tutakweka kwa maombi. Tutatoka tu hapa Friday. Sasa tunaona Friday tukishaenda. Sasa si nikusema tukae na yeye saa tu. Saturday Sunday sasa ndio tufanye nini? Turudi. To come back. Aya, basi tunawaombea sana, Madhia atasikia poa na pole sana. Hiyo ni dhafari ananyuki na mudhuri mukuru. Mudhuri ni wataka ya BNB. Olutago. Ela Airbnb. Somalago praise and worship team. Yes. Somali akamemeka ukamwe ginige Toman Simon. Nina nigetoka toke homoka. Kana kugira kawathi kare kame hango. Matizo nagie ka. Kagati amuru regira riri. As a more hole. Ili mare uko. Kora kwa ngedali. Kwa anu makwa majuka netie wewe ru. Na ni wega ni atiriri. Thiko ici tatene by the way andu ni maramenyekaga wega. Nowadays you won't be in a position to know. Yes. Na makwa matuikanetie. Atiriri ukituika ate muru ni agituikania weru wega. Watuikeneria muto uyu ri. Ugeikara gitengera utuikanie muta wega ri. Andu mathiaga we muthuri. Ucoke thamire hari andu gwitwo Kiambu town ri. Ucoka gariko gekira kawiki kega no gathondeka ndwara wega. Yes. Ucoka gekira foundation. No kaura ma makeup. Yes. Nogetha kiria. Nogetha butu ici koragwo cia iji imwe. Cia kumodekeleria. Igo ihana ta kaidikara ga Tom and Jerry. Ndokoi. Ina buti taizio. Yes. Cia muthemba ta ucio. Atiriri. Korwo maundu meko mario sawa. Na tondu gutie mundu agikumenya ri. Maundu meko mario sawa. Ona nginya andu maimite guku kaigua mundu athie karatina. Yes. Akambiriria maisha weru. Na agathie kahingura kawira kuu. Agakorwo ario sawa. Na agakorwo kuu ni kutesa. No mileage ire ina ngari iyo ri. Mileage iyo ri. Mundu thia mwanza manena kagira. Agokoro ije. Mundu yokire guku. Akwa guku. Uga akwa guku ne akirukite guku ngena miaka tairi hau. Hau. Na noe gukura. Yes. Noe kusema. Noe kuatoa nicha. Yes. Yana watoa nicha hapa na pale. Wakora mundu ucio ario sawa we. Ario chonjo kabisa. Ndari na uru. Tondu nake Ngai ni akumuhete game. Matuko. Yes. Ngai ni amuhete matuko. Na kamwiri kega. Na mwiri mwega na figa njega. Yes. Ita ici tathira. Ndu ko figa itathira igitwarwo kiria. Gym. We kwa mapano beating. We, kwifika baile we ciwe gwicuga cio cia nyewe. Yes. Uragia mundu nikega ngora hakuna. Yego tire na utekero itariaga. Ari akira kindu baile we. Kindu itanyuaga. Bio. Na nie ndithiaga gym. Ndathia gym. Ukarigwa atiriri. Hai. Na mwiri ucio wake no gwa rutako. Yes. No akora by the way mwiri wake wi sawa. Ura wajiria ni chupa ya soda. Yes. Sawa. No ukariga wona. Na araria wega by the kwaja na ile mari ya wega. Ona ina ndora icio no kuria thamaki. Azoka gasiruta kahora uguo. Ina ndora icio no kuria thamaki. Agora ina murito moga. Mambo ya kurembeka ndio watu waone ukiwa mrembo. Yes. Sometimes inaenda sana. Ukora ni horothia kundu kunene muno na andu thaisi riu twina horo wa cloud chasing. Na maundu ma mangiru ati magukira ari angi na gukenia. Yes. Maundu ma mena iritu itu tondu arumeri. Aru mathiuragia muno. Ndu thina munene uroka guku internet-ini guku ma social media ugatindikiriria ukona mundu ni post ringi kundu ari kana mbica cia kundu ari holiday kana mukawa-ini kana kindu we nakio one mapostaga nginya nyumba ati mena nyumba makite no kone mapostete na ngari muthemba TX kana V8 kana Range Rover ni gacoka niri kana mwire tucio mathoma nake. Yes. Wewe mwire tu ngiri ukona we ugakira wageria gwika achievement yaku ile ukiwa we nayo nene na mwathomaga nake ne kana na gatireire bangi alitoroka aliruka alikuruka kama ngelua
One achievement ira wira onele. Oko kende gustirago hapa kule. Tondu maica matira semania. Ni mararega gucemania. Nginya nyumba yako kwirihira. Ni kurarehe thina. Mwana cio kuria wega. Ona ringo mutiga kwa your sister uikara kwa hakuhi. Yes. No gacoka tonya guku social media ri. Ugakora ngaro mwathomaga nayo. Tondu akumire thukuru tene. Ihureirwo mbica. Wina miaka 3. Yes. Ona 3 years. Kuma ima thukuru. Ukamukara guku kwa kiria kwa social media. Kuria kwa my Instagram. Yes. Wakora ehurite mbica by the nginya ukonaga ehurite mbica Embassy of Nigeria. Yes. Okaria ai how. Na mbica ingirona mundu ucio by the hurite ekuria iria-ini kuria Mombasani. Na irio ingi ekirite rona araria seafood. I'm telling you. Na kuongea araria kundu gwitagwo Chinese restaurant. Yes. Wagwararia na miti. Karigiroke uria atiriri. Ni ndarumire u. Kaune wambagia kuga gutire ngai. Ukambiriria kwimena. Ukambiriria kwimena. Ana ya kugatiriri. Mimi kwa maoni yangu naona kama nione irongirete ogwo mumba gwaku. Ende okirirwo ni mwana. Yes. Kabia kuona ni hakuna Mungu. Aikorocio ni ngai urathimanaga no umurathimite ona we nduri undu atitu werutanagiria maundu mothe. Gutira atiete we ni kwirutanagiria uterutanagiria. Ni werutanagiria muno. Werutanagiria piu. Na kuma hindi mwe kiria tuikara tuwitheretie na nuthia nginya kanitha. Uthia nginya kanitha. Yes. Sande we kwa JJ. Ekuga igoko na remberirie thaa 5. Ukoragwo wi hau. Gicunje na mihothi. Yes. You are there. Utikindu tarutaga. Tekindu tarutaga. Na mwana na dararia akahuna wega. Radi rodi nake ni we ucio. Yes. Muri ona bara nake. Akora ndurete riu nginya wahani ta moiguanire nake. Kawira gaku gatirathie wega. Yes. Na wihigite maundu mothe. Wikire maino na andu makuona guku gi survive ri. You are still on the kirima. Yes. Tondu ona wina nginya mwihingo wina guo. Ugacoka ukona bebe mwathomaga nayo. Na no ora ndia gucindaga. Kaire tu by the way. Kari oro uguo. Yes. Kare tau maritwa fane Instagram. No agarora kona niko. Yes. Ukamwona kuria by the way kuria Mombatha na tutaru turia twikaga tuyaga video na Diamond kunde kwari. Yes. Kana kage gaikagia munyuge wa mai gagikura no we ndako agitwarithia wiki nako kana kuria Dubai kuria muthangaini. Yes. Au ne odikiriaga ana dikiria there is no God. Ugora ta gutare ngai. Ugabi kwarta gutare ngai. Ukariga gwatiriri. Yes. Ai niki we ugikorwo tekite mundu ciekite ekite niki ugikorwo ni ati ugikorwo tahingitie mundu ucio we ahingitie inaweza kuwa ni gani wanyita endo wika hau amwana thiga kwa your sister tondu ngafodi nginya mwiritu wa wira urita thina guku urita thina reke ngwire aginya handu riu wangiambiriria riu gukiuma reri-ini kahora tondu riu no akiona riu ni pressure cia social media watindikwo ni Instagram gutindika muiritu rari mwega uria yumagira wira inukiire agathie akehorera hau na kana gake gakarora riu gatuikaga atiri ona no wahota kwandikira mwana riu kiria muiritu he kundu wambiririe kugia na maini kamu mangi wina maini kamu mangi matari na tax yara ndiramamenya no wena emurenja muwi wena emushwari etha wanja M-Pesa yero yo mumenyaga wena mataxi magike yara itaramenya. Yes. Wa tindeka maisha mwana kariganirwa gwitaga mami akambia gwitaga muiritu awira mami bega gwitaga auntie. Yes. Tondu riu ri kura kwambiria kuoneka maini kamu ni urakibatara gugitoero hada kugwe device cia iguru kwenda gutoera hada na time gugutiendaga itheru ko no iguaga atiriri. Yes. Hii week umekaa aje? Uko na form gani? Nilikuwa unajua Saturday nilikuwa nataka kwenda kuona Madhe. Nilikuwa nasikia Madhe hasikii poa. Nilikuwa nataka kwenda home kuona Madhe. The choice is yours. Tunaelekea Mombasa.
Oh, unaenda Mombasa huko, umeniambia unaenda Mombasa. Ni mambo hii na ya ghafla hii ambayo natokelezea. Sasa okay, sawa, wacha nione kama basi Madhi naweza mtumia kitu. Agatiko gwatekeo na atiko maundu maingi. Umuragia atiriri, urenda kuwe nguo cia magororera maigana. Because ya maini kama mare man untaxable. Ai untaxable. Au atagate uri ona mundu ungi. Yes. Nogi. No about you to the pressure. Yes. Ya social media. Social media. Nera tindika andu aitu muno by the way. Muno. Era tindika by the way ginya mageka iundu cia urakira ukona tari Sodoma ni Gomora. Yes. Sodoma ni Gomora. Mudurari mwega uroi mwiri turari mwega. Wati uma kanitha-ini. Mudurathi ya kanitha-ini na mudurahoyaga. Yes. Okamwaga. Kaiga kwageire ku. Tonekaga. Rĩu masande marĩa arathi ya kanitha rĩu nĩ atwarĩtwo Mananyuki na Mombasani na Naivasha. Nĩ ona ngambagĩrĩria kuona agakĩra kona nĩma ona tondũ andũ maugaga rĩ mbeca nĩcio Ngai. Akambia kwĩcia mbeca nĩcio Ngai. Iragĩthondeka maũndũ gũkĩra ũrĩa Ngai arathondekete. Ngai ararĩ ciro. Gũthiũrũrũkania ũguo thikũ igĩrĩ ũguo mwaka ũmwe ũgĩthiĩ gũthirĩrĩra ũguo ningĩ ihu nĩ gwo rĩrĩ. Rĩu sawa. Chonjo mũno. Ũcio rĩu arĩkia kuoya raini ĩyo rĩ. Ai ucio riu ndakoragwo ucio etagirira riu ituiro muthenya wa ituiro atangĩgarũrũka karumbeta kangĩhuhwe Mombatha rĩ ona ndangĩenda gũkinya harĩa raini-inĩ ya mũrango-inĩ wa ũrĩa nĩ gwĩtwara etagwo atĩa Peter sorry mwena wa Lucifer thiũ tigwa ngĩti ĩkahingũragwo nĩ Peter ndagakinya harĩa ngĩti-inĩ akaũria Peter tiga gũkũ mwena ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ atĩrĩrĩ we wahingũra ngĩti ĩno gwa caitani nĩ kũ marengite oyo mwenye ngite no ni social media mutwarire press iyo muire twathiite wega mundu athiite wega mundu ngai aeroreire uguo athia murathimite pole pole marutagwo nginya nona praise and worship macomoragwo hau ni social media ukera gwikaraga hara praise and worship ri tigana social media tigana weikara kiria gitagwo kindu kiana rogo ukera na gathimu karia getagwo kamurika karia gatagwo na internet gataguthie internet-ini gataguthie internet-ini uikare na kau praise and worship ndio go survive no aikara ati wewe na thimu ici cia kiria ri cia thiko ici cietagwo cia kiria ri smartphone ri uhuraga thimu muthenya wa Friday ukahuria your best ukamwambia uko aje, how are you? Very well. Hata mimi sina ubaya. Nilikuwa nataka kuambia hii weekend by the way sioni kama nitapatikana kwa church. Aya, kwa nini? Unajua ndio tuna present ile song yetu mpya, ile song mpya tumekuwa tukifanya practice. Madhia ski poa na bro ameniambia lazima tumuone hii weekend. Pole tutakweka kwa maombi. Tutatoka tu hapa Friday. Sasa tunaona Friday tukishaenda. Sasa si nikusema tukae na yeye Sato. Saturday Sunday sasa ndio tufanye nini? Turudi. To come back. Aya basi tunawaombea sana, Madhi atasikia poa na pole sana. Iyo ni thabari ya Nanyuki na muthuri mukuru. Muthuri ni ataka ya BNB. Orutago ena Airbnb Samoragwo praise and worship team. Samoragwo hii ni Kenya itakange mchezo. Eno yenda mundu hana ihiga riria ritagwo no igwa maiga maria magira kwa hana karuguru na kula kwa munwathi ritagwo kapa moja. Kenya yenda mundu hana kapa moja atoro gatu gati ati no amwezo hiyo guigana na ri ndu kira gokona na mbeca icio ri ona no tigane na cio akole sizo koma na icio ihiga ri uragwo na nyamu ino itagwo kiria ndio kapa moja. Kapa moja muthuri uyu ri ndio uragwo na baruti Nanyita? Ndio uragwo na ge baruti darugo ri ne macini ire hana power show nerekaga maingĩ athira-inĩ ĩmwe kwerekete mahiga maingĩ mũno kwerekete mahiga maingĩ taki rĩu nĩkĩ ĩyo nĩ ndarugo Kenya ĩrenda mũndũ hana kamba moja ũrahũrwo na baruti nĩ kũma tondũ social media okorwo nĩ ũtonyaga kũu gwĩtagwo social media kũgũtiendaga itherũ
Hauka kutakangi mchezo. Tondu uri ona maundu ukona aria mwathomaga nao. Utika ta ithuĩ turi akuru. Yes. Ati gutiri undu riu ati ungitumakia. Ati ingire social media wona mundu arekire omake. Umba ndiramakio ndiki riu. Igikorora nie ngitengerania nao. Ni ati undu tonete tha ici. Theira atiriri. Ithuĩ twagukite Nairobi gutari thimu. Na rĩrĩa ciokire itiarĩ na internet. Aciambĩrĩria kũgeita twathakaga kagemu kamwe getagwo Snake. Ona gatiendaga internet. Snake ndiendaga internet. Nĩtiguo? Internet ĩrokire just the other day. Na gĩũka yaka 2G ndĩũkagĩte 2G kana 3G. Ĩkanyitaga Nairobi peke yake. Oima nja Nairobi nĩkĩ rĩu kĩngĩtuĩka atĩ kĩrakũmakia. Gũtirĩ. Rĩu thaa ici wetha ici urakira ukaigua mwanake ũrĩa wĩtagwo Diamond waigua no arika rĩrĩkũ na indo iria nacio. Riu we ndaku ikambĩrĩria kuru gucokana na kũu thĩinĩ ukambĩrĩria kũrĩo nginya nĩ nda ũrarĩo nĩ nda nĩkĩ atĩ ũkaigua atĩ anga Willy Paul mwanake ũrĩa wĩtagwo ũrĩa etagwo Ringtone ugaga nĩwe mũndũ ũrĩa mũtongu mũno thĩinĩ wa gospel industry. Ũke wĩtagwo DJ Fatso, ũke Samido, ũke Jose Gatutura, Akaribi tondũ ũndũ ũcio nĩo makĩrĩ kũu. Ũcoke rĩu ũcemanie na arĩa mothomaga nao maraikia mabica kũu gũikia. Mundu ari na birthday ara post bica cia birthday yake kwanja riu to birthday yake warora kuri erekirwo birthday yake kuri erekirwo wacoka ririkana ngumo ngire haria Homeland mureire tu atano mwale lake mathira supermarket mukagura keki ona keki mwarugire kura kwa Zero Please na mutire mwarikia kuria otoraga kwa thimo cia Zero Please nduayaga ora keki ndo arĩkia kũrĩha arĩtio keki ciringi 3,000 thoka mũtwe ĩthe no renda mũndũ hana kaba moja atĩ we watua kwambũrwo no wambũrirwo na baruti no ti mũndũ atuĩke atĩ aroka agagwĩcũhia ũrĩa arenda atĩ tondũ nĩwona nĩ apost nĩ aragũrire kĩna nĩ arekire ona nĩ ararĩkũna ihiga rĩake rĩrĩa rĩrenda ruo rĩ igara ndarugo ona ne henda waikara ukirora nyumba gwaku okorwo akite na ndarugo tondu kiga kuno kiage tu mucumari ukaika guthagutha okay mathukuru ikagutha mathukuru ikagutha muthenya wa muico ri ugakora ni giaturire irima hau he andu kiumagira he andu gicomokagira utuku na igacoka wega wira igari no Kenya kwenda mundu mumu kendu agutuika swede uri igwa mundu twakirwa ati wakura karati na ngari wona gwa ngaraini ya Mombatha ri laini ya Ndigorodi kuu nikuo agawikaga ngati ari ni pressure cia maica by the way thikũ ici kwina pressure njuru muno ya maica tona ke saitani nake ri ne somorete ri meri yake ti ri athiaga na thi irathio gutanda nĩaharire mũri wa itimo nĩecereire wega rĩu atigĩte rĩu ya gwĩka atĩa ya gũtamba mĩtambĩro ĩyo nĩyo rĩu ena bata nayo na nĩ aratamba na rĩti igũrũ mũno nĩ ũrakora nginya ona atumia arĩa mahikĩte na me mĩciĩ they are born to this pressure ũkona atĩ nĩ athiĩ ambĩrĩria kuona atĩ atumia arĩa single mother maraikara mũtũrĩre mwegega ona to acio ona aya angĩ no anyita tondũ thikũ ici rĩu gũkĩrĩ na maũndũ tondũ ta rĩu ngara nĩ ĩkoragwo ĩna activities nyingĩ mũno mathaa ma praise and worship etagwo lanchawa prayer etagwo malanchawa very busy na nĩ gũtuĩka onake very pressured to an extent tondũ maũndũ maya mothe ndarabatara kwĩrwo ona ndarabatara gũcemania na mũndũ nĩgetha amũhe ndeto ici maya mothe me thĩinĩ wa thimũ yake aingĩra Facebook nĩ arona aingĩra Instagram nĩ arona athiĩ Telegram ũhoro ũcio wĩ hau ndeto icio ciothe ciona nĩ cia andũ arĩa oĩ watu ambao wanajua okorwo ti ũguo araheo pressure nĩ aratake arĩa makoragwo me single mother ona akoikĩire rĩ agwĩciria kerĩ agakira akona gatarĩ guo wegega gũikara ũguo arakĩona atĩ mũirĩtu mũtumia mũrata wake nĩ atwarĩirwo mahũa marĩa ti mahũa matwarirwo wabici tene na arauga atĩ ndaramenya nũ ũtwarire nake akona agakire gwaku akambia kuona si haba na haba hujaza kibaba gwaku akona wewe haba na tara habegi alikuwa kibaba yake na tara habegi
ya batara bengi nigetha kibaba kijai yes anyita egweka maajabu pressure to ya social media exactly ne kwenda mundu agaikara gutwa akemenyerera akemenya maundu mangi by the way ni cloud chasing yes maundu mangi ni maundu mataina kuria mari in fact even morally they are not ti maundu ngi advocate asa ti maundu ngi advocate asa emwire tu etagwa atiriri na ni mukuru kungira o inaga oriko o inaga mukuru ukira wa Mobatha eni wa Mobatha ucio ndo akwa tondu no ndece no mukuru ukira akothe onde akothe igaga no athuri atano she has no apology yes tondu gutikire rwimbo rwa kotheri ungiuga ati rumuhete mbia aya no athuri acio athuri atano wanyita yes riu ri umenye atiriri kuriona ciana citu arera atia oguo na magenda atuike ati niwe ruru model ona kuna andu ingi ungirora following yake by the way social platforms yake cia social media it's very high yes tondu athuri igana atano wanyita acoke iguruke kuria Mobatha agwirero niyo nyumba yakwa ni nene gukira ya Njoho ena mugunda Mobatha mugunda akwandia kiri makabici migunda yake yes ukugoroka yes na no koro e undu oi we utoi no taramenya na gitumi kia ekira mbica teyo uthio gakora nekira handu makiria breakfast no kona hihi ni product fulani arapuci hau riu ri ona athuri atano ndu moi yes na ni nya muno mundu tari weka tonge gwa nyina ngari okira ruciri rumwe gati no athuri riri kumagia hau tutange kina kinjigua ri ona ngimuteri no enda kuigua ndeto ciake gutire ugaikaga na athuri atano live na igaga wa muico Canada na ngandika hau na ngiena mungi thaici na athuri acio matire na waziwazi meho na no gukamarokangi we mundu ni amenyerere uguthie gwetha athuri acio atano reke guteithie ngwire ugukua na ihenya yes na gukua na ihenya ugira Simon Makonde wathi kumugwanja ugwena ya ugira ndio na ni pressure aheo maica mega by the way ri Kada mationeka goro uguo. Asa. Mationeka goro uguo. Ati maica mega, ati tumaica twega. Tuhoreru tugakira uguo, atugokira tu. Mationeka goro uguo. Mationeka goro. Ekuri maundu maingi muno makome determinant. Tondu ona ithuĩ no twende. Ti mundu utangienda. Atiriri utomuthiri uguo gukuhana rĩera rĩrĩ uma kwithir ona thaa ici no korwo handu horerete rungu rwa kamutiri. Ona wĩ gwaku nyũmba bedroom ri. Yes. Ugira ngigua wega ukirorera mubira urathie na mbere wa Ecuador. Yes. Thaa ici ugena riu na no wana maica mega no mationeka goro uguo. Asa. No nginya uri uka guku. Uririkane ona Ngai agiguteithia muno menya no urikura. Wakora ucoka wakora ati gatagati ga thuri acia ku atano ri. Riri ngire makuite. Yes. Mari turamaguthubura go tuku. Ala yothie. Ni maraigua yo muno. Na ni ukurire. Ni ukurire. Mwana kwenda menyerere ora wa social media no rahe ciana citu pressure uru njuru muno njuru tondu mundu nduramenya kiria a post ati ni a post oko ni muiritu kana ni mwanake ati ni agura thimu njeru one ho fulani ya mbeca nyingi taru ici cietagwo ati anga Pro Max na Ultra ma kiria ma iPhone yes na iPhone ya ganga Pro anga iPhone 14 yes ni agiri magana matatu ati thanks baby for this present I can't ask for anything more yes well amen kuira daga toko ya nai ukuria thina yes uria tari wacemania naguo no ega mundu agaikara gerorete na kwimenya kwimenyera ndi kwega by the way na kweheria uhoro ucio wa gukorwo ati wina pressure ino turakiwa ati ni ya social media is very important by the way yes tondu maica matiukiraga ati rucini uguo ati rucini rumwe watuika ati wokira uguo ati na maundu makorwo me sawa ni kuri process na wathaka ndakwira Kenyans ndugathaka na Kenyans magakuruta hau inagira pabio hau aruta ri-ini yo hau inagira pabio na thimo kahura uge Diana sasa niko poa uko aje niko fiti hata mimi niko poa nilikuwa nataka kukuambia hii Sunday mimi sioni kama nitakam
Kwa nini sasa? Madhe feel poa. Akina unajua ile sound tumekuwa tukifanya practice tunai-present hii Sunday. Hata mimi by the way na feel very guilty. Hata nashindwa kwani shetani anataka nini na familia yetu. Okay, sawa. Wende uone Madhe, alafu mwambie quick recovery na tunamuombea sana. Madhe ndagathuri. Ugathie kuroneka muthe kamuruta papio ine hau. Agakorwo na nyuki magetuka ndurume. Agakorwo akionio guthija. Kuria kaciato. Eni uria thecagwo. Mburi uria thecagwo. Asante sana.